Kurumirira riendekithia ria Senator wa Nandi Samson Cherargei ria kwendekithia MCA abunge gavana na president mogererwo miaka iri ya utungata yatunanirwo ituike miaka 7 abunge kuma kiama kia UDA maugite riri ni ikinya ria mundu kiumbe. Kamwe karatu betwo ni Wanjiku gako mutungatira miaka 5 ni miganu ya kuruta wira uria wagirire nigetha Wanjiku angikenwa ni wira wa mumbunge amongerere miaka ingi 5 onenda kuongerera ingi 5 kuringana na wendi wake. Kwoguo ithu ni turenda kwira a Kenya othe na o baria marumara maigagwa ruthiomi ruru ati biru iyo tia ambunge ni ya mundu kiumbe na kuringana na Cherargei nwewe na matujaja na itu kwenda kumwira aumire achwe media aria na Gikarijini achwe mtu komarira Gikuyu Kiruya Kimasai Kijaluo kedanto bakerwa mbiru eji newe binafsi. Maugite bururi uri na maundu maingi ma bata mabatie kurumirirwo indi mwerekera wa mundu umwe uria uri na mwiyendo. Kwina cooperatives bill iria nayo igukorwo ikiretwo bunge. Kwina mawatho maigie universal health care aria turageria gucokaniria nigetha Wanjiku atetheke na maundu mangi maingi ma gutethia Wanjiku ni witu ithuothe. Koguo ria turanyitirira undu tarakenia andu no tarateithia andu itu ni twambe twiyurie ni tumerite uhoro wa mathibitari maitu ni tumerite uhoro wa biro cia thitima cie bunge ni tumerite uhoro wa bile ya kahua maundu maria mangiteithia andu itu. Ni mahinyiriirie bururi nduri na mbeca cia gutabania kura ya mawoni makiuga mutaratara uyu wa kinya bunge-ini ndukona kanya ga kuhituka. Kwoguo guti undu ugukinyanira ati wa gutuika kuria katiba iruga ati undu cio wa kuongerera tamu no uthie referendum tutingienda ciringi ona imwe ya Wanjiku ikabuthika uboro wa referendum. Hetwo ni mundu kiumbe getha ari na meciria make o kibinafsi koguo ndagirwo korwo akiuga ni meciria ma bunge othe na ngenda kunyita guoko ria abunge aria angi marauga undu wa mbere tutire na mbeca ta bururi mbeca cingitwarithio undu gwitwo referendum. Na wa Kenya no mathiete na mbere na kuregana na riendekithia riri kaunti-ini cia Murang'a na Nyandarua makiuga atongoria aria mari kuo kahinda-ini gaka ona matiraruta wira uria maheirwo ni a Kenya na njira igwete kwoguo matibatie gwiciria cia kuongererwo kahinda ka wathani. Uria iturutire ni wira wa impeachment wira wa kuyongerera mishara na riu ona ningi ona kuongerera miaka iyo irerwe kuongererwo iyo ni ya gutuita miaka ingi 7 kaba tuititwo miaka iyo 5 tutigukorwo twakua biu mathie ona tiga ni undu mekirie 5 tondu ni ekire gatiba-ini ri nie ngiugo na ecoke thi to hatire undu maratwikira ni abunge aria mathiete na mbere kuhinyiriria hatire handu maranyita ngono mutaratara wa kuongererwo kwa ihinda riao thiini wa bunge makiuga kuri na maundu mangi maria Wanjiku arabatara. Handu-ini ha Inooro TV ndi wabici-ini cia bunge mucii wa Nairobi ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi.